But you know we love you. Sure. And Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũtungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ugĩte bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa thirikari makĩria ya bilioni 600 igairwo rũhonge rwa gĩthomo. Nyoro ũrĩa warĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mogotio hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ oigĩte gĩthomo kĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ honge iria thirikari ĩkĩrĩire kũgacĩrithia makĩria, ũhoro ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu. Katika bajeti ya 4.143 trillion. Ile pesa tumeweka juu zaidi over 600 billion shillings. Tumeweka kwa elimu ya watoto wa Kenya. Almost 32% of our budget of our total revenue goes into matters education. Nyoro augĩte makĩria ya arutani 25,000 a junior secondary arĩa makoretwo makĩruta wĩra na kandarathi nĩ mekũheo wĩra rĩrĩa arutani erũ 20,000 matanyĩtwo kwandĩkwo. Na nataka nitangaze nikiwa hapa Mogotio, tukitekeleza hii bajeti tunajua kuna walimu wetu wamekuwa interns katika JSS. Hao walimu wote over 25,000 JSS interns, nataka niwahakikishie tunaweka pesa katika bajeti waajiriwe kama permanent and pensionable, pia wao maneno yao ikuwe sawa. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa warĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi oigĩte wandĩkani wa arutani 56,000 mwaka-inĩ mũhĩtũku na kĩranĩro gĩa kwandĩka arutani angĩ erũ 20,000 mwaka ũyũ nĩ kĩonereria atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. We have said as government that at this particular level, each and every Kenyan child must be in school. Government supports you in the form of tuition. Government supports you in the form of teachers. And it is for that particular reason that the government last year on was able to recruit and employ 56,750 teachers, so that we can be able to have the kind of quality learning that we expect in our basic level education institutions. Hĩndĩ ũyũ minista Machogu augĩte ciringi bilioni 1 iria iheanĩtwo nĩ thirikari nene nĩ ikũgaĩrwo icigo ciothe 17 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo kwandandũra mathukuru kumana na wongerereku wa arutwo na mũhinyano irathi-inĩ. We were given 1 billion, which we have given 58 million per constituency in our 17 constituencies in Nairobi, and Mheshimiwa here is going to get that 58 million so that he can be able to create space, increase capacity in our primary and secondary schools in order for you young ones to be able to find space in our primary and secondary schools. Kasarani has 30 public schools, Bwana CS. 30. 15 primary, 15 secondary. You would think if we have only 30 schools, those schools must look very developed and very amazing. Bwana CS, you'll be shocked when you walk into our schools because we have a very, very long way to go. Minista Machogu arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũtũũgĩria arutwo arĩa gĩthomo kĩao kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũmbunge wa Kasarani Kavuteni Ronald Karauri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.